ngwihoka nĩ watinda thayo kana nĩ wakĩraria thayo gũkĩrĩ andũ arĩa magĩũkĩra thaa ici gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa TV ĩno itũ nawe ĩno ya Major Kamau. Ririkana no subscribe nĩgetha ũkoragwo ũkĩnyita ndũmĩrĩri na kĩrĩra gĩkĩ gitũ twendete kĩa Ũgĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ ndĩramwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora makereka matiganĩte megiĩ mũtumia kana mũndũ wa nja kana mũndũ wa mũhĩrĩga wa maitũ witũ Mũmbi. Ũmũthĩ nĩ tũkũrora kairĩtu. Kairĩtu nĩ ge kanini gaciarwo gagĩkinyia mĩaka 5 gagatiga gwĩtwo kairĩtu na gagetwo karĩgũ nginya mĩaka 10. Rĩu kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 15 gĩetagwo kĩrĩgũ. Ririkana kĩrĩra nĩ ũrathoni na nĩ makereka ma mũirĩtu wa Mũgĩkũyũ. Kuma hau mũirĩtu ũcio nĩ athiaga akĩhatũrwo kana akarĩha thirĩ wa ũcũwe. Kuma rĩu akĩrĩha thirĩ wa ũcũwe nĩ akĩrutaga mbũri cietagwo mbũri cia Wũihwa. Nĩ tũrĩcirora na njĩra nyandandũku. Kuma hau mũirĩtu ũcio nĩ athiaga agakĩhika na agakĩhikio nĩ Kamatimũ na agatiga gwĩtwo mũirĩtu rĩngĩ rĩu agagĩtwo Kang'ei. Kuma hau Kang'ei nĩ agĩthiaga kana gake kambere gakĩrua kana gakĩhatũrwo nĩ etagwo Karegeire. Karegeire nake mwana wake wa mbere atuĩka wa kũhikania kana gũkĩhika nĩ etagwo Nyakĩnyua Nyinyi. Nyakĩnyua Nyinyi nake mwana wake wa mũico atuĩka nĩ wa gũkĩhika kana gũkĩhikania nĩ etagwo Nyakĩnyua Ngũrũ. Kuma hau Nyakĩnyua Ngũrũ agĩkinyũkirie ikinya athiĩ ũguo ciana ciake ciothe nĩ hiku na mwana wake wa mbere akorwo agĩtwo cũcũ kana guka. Nyakĩnyua Nyinyi nĩ etagwo Nyakĩnyua Ngũrũ. Kuma hau Nyakĩnyua Ngũrũ nĩ akinyũkagia makinya na agetwo Kĩheti. Kĩheti rĩu nĩ mũtumia mũkũrũ, nĩ mũtumia ũrĩkĩtie maciara, nĩ mũtumia wetĩkĩrĩtio o kuga kiugo o gĩothe thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Nĩ mũtumia wa gĩtonyaga ciana ici tũirĩtu tũtũ tũnini tũtũ tũgũkĩhatũrwo na nĩ mũndũ wakĩhekete gĩtĩo thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Thengio mũno, subscribe channel ĩno nĩ tũgũthiĩ na mbere na no ũrie kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũcokerio. Nĩ tũrĩkoragwo okorwo niĩ ndingĩhota gũcokia kĩũria nĩ tũrĩkoragwo na andũ arĩa marĩtũcokagĩria ciũria. Thengio mũno, niĩ njĩtagwo Major wa Kamau.